Dennis Waweru uria ni murugamiriri wa kiama gia Taekwondo Nyandarua augite thengia muthako wa Taekwondo kugacirithia ugima wa mwiri wa murutwo no ahotage kwigitira we kiumbe kumana na ugwati ungimukora kuma kuri thu. Augite undu wa bata no gutigirira ati mathomo mau ni maheanwo ni mundu uri na umenyo na uigiririki na oroho gutigirira ati arutwo matina huthira ugi ucio uria gutagiriire. Tungenda gukorwo twina marua ma kuma kwa education nigetha tukorwo tugibundithia ciana citu Taekwondo. Taekwondo andu ni maoyagirira tari kindu kiuru no Taekwondo ni kindu kiega muno kuringana na ciana nini. Mwana ucio agithaka Taekwondo ni agukorwo ena self defense, then ni agukorwo ena ugima mwega wa mwiri, na then ona uria ciana cirahanja ukaigua ciana citu ni cihanjakirwo mwana ucio ni anyitirwo ukaigua mundu ni agire. Mundu ucio angĩkorwo train ta Taekwondo ni akuhota gwiteithukia, turamahe technique uria mwana ucio angĩhota gwiteithukia. Muthako wa Taekwondo ukoretwo ukihimbirio na ikundi citiganite cia mbeu njithi guku Nyandarua, ona gutwika kuri makoragwo na guoya wa gwikuruhania naguo. Athaki aguo makiuga mundu ndabatie gwitigira kwiruta muthako ucio. Ngiribotera Inooro TV mathako kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure.